Yeza, murari wa Kikuyu Vibes otodoro akiona kuma my background. Mudogo to Waithaka wa Jeni na mudogo to Kanaita K Msoh. Makire na rwimbo rweru muno rurakiuga rera ciana ciaku na rwimbo ruru no akorwo kenda gutwariria ithui turi athuri a Gikuyu. Athuri a Gikuyu aingi muno na rika riri inini riku ona kinya athuri a gatene. Kora ringi muno makoretwo magiciarithia nja na matirarera. He guciarithia na kurera. We have no problem. He guciarithia na kwaga kurera. Na kogo rwimbo ruru rurakorwo kiahana twenda gukorwo rugifeva single mothers magakiuga ii ni murokire on time iki supportini ciana no muririkane mwana gukurerwo ni aciari eri kana riri ari single mom kana dad yendaga mugakorwo na iguano umwe no ri ndire kou andu mwenda wenda guciana no te maica ni maku ndenda guciana maica ni makwa no ri muthenya umwe ndenda gukorwo ngĩarĩrĩria riri ndukorwo ngĩarĩrĩria the quality ya video na storyline na reke haha njĩtĩkĩrania na mũndũ wĩtagwo MC Zaku rwĩmbo nĩ rwega good message good message point home no ndĩ na gathĩna bado na video kidogo haha rĩ kidogo haha nĩ mũngĩrarekebisha the scripting kidogo ndikuga ndĩ mwega no nĩ nguga ũrĩa njũĩ mũndũ gwĩtwo Kanaite na Waithaka you could have given us a better video. Damage it's not going to suit well with everyone. No either to the no wa creation kana content kana they no creative. I totally kidogo no juge video nimo gato hira video jegega. Two kings on the meat bring something good. Storyline do bolo sawa. No no ikarire there are script. Video rego thie kidogo ni arathire ni mugubatara mukorangagia ciuri igiri thatu. Hena maundu matarathire magirire. Kana ko ti uguo ni thiru tenda ku understand. Between the recent and the past no na hiyo chemistry yako rehe the flashback na the future no that is the past and the future kuri handu irahingisha na kidogo kuri handu storyline itarenda kuingira na fiu wega na koguo ri mukiruta nyimbo ni mugakorwo muikarite the mugathie rwimbo no ririkane kinya rwimbo ruru ni rwa delay rwimbo ruru rurekio last week na ngwiciria ni kuona monire hena kaundu gatanathie wega koguo ri rwimbo ni rwega but next time give us a better video na tungigira kuria ngenda-ini tugakirora kindu gitu comment section andu makiuga rũĩ nĩ rũcoke mũkaro kids deserve both mom and dad no matter the differences na tutirahinga ũguo Washaka wakauga this is a banger wapi like za Waithaka wa Jeni nikiona Msoh na jua bio creativity tutire na maumo then turarega the storyline kidogo no kaundu kanini tukagirarehete gaka ni mwaki jabashit wow song iko poa mundu ngiraga Waithaka wa king wow it's a really nice song bisikere ndu makiretio ni rwimbo muno no haria probably matonaga maundu maria tukorwo tukiona ithi turi thiini wa creativity kana creative world na koguo rwimbo ni rwega tucokire mundu gwitwo Waithaka ngatho thieni haria muone na rwimbo ni rwaduera the last almost 24 hours rwigirwe na almost 50. It's a good song muririkane kinya mundu gwitwo Jasari na arutire rwimbo kuria tukorwo tukiaria ciake na ni rwega muno ciake tukorwo tukiaria kinya ni undu wa haria marakionekire video-ini magicokanira mundu gwitwo Samido we know it's art no kore handu ningi mwithia mugakiria mihaka sometimes don't bring your personal and family issues on public despite kana mwenda uko mugitrend mutikendage kurehe maundu wake ntuko tukiarira twarire icio akihime niguza mahali kuria ringi muno murugo rwimbo ni rwega muno direction from Facebook ada ingi muno unique Mugithi Kings never disappoint well talented na tutina thina koguo rwimbo ni rukenairwo muno kuria ngenda-ini message emotion not video ĩrĩa ũngiuga atĩ nĩ gũkĩenda ũrĩkie tondũ kidogo nĩ mũngĩrekire wega ithuĩ gũkũ Kikuyu Vibes tũriugaga nĩtũrĩranaga ma harĩa tuona handũ hangĩcenjio nĩgetha rũciũ mũgathiĩ mũgeka better kuma gwa Kikuyu Vibes tũkamwĩrithĩria ũtukũ mwega na tũkauga hamwe na Nyaga athiĩ na mbere na kũmũrathima na tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra njamba citũ cia ũini mũndũ kĩrĩa kĩheo nakĩo tũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra nĩ amu aya nĩo mathaga maitũ na nĩo matũmaga Gĩkũyũ kĩgĩe cama nĩ ũndũ wa entertainment rĩrĩa kwa ngetwo karenjo wabo ririkana subscribe to our channel gũkũ nĩ Kikuyu Vibes